Kwa mukirenda tukunyite ugeni guku gwa Gikuyu TV ni keriga kiumyari ni karega tariki 18 mweri naguo no wa kanana kana wa mweri enyoni ni mwaka wa 2020 rucine ruge rwagereru muno makiria guku muci wa Nairobi no riera ria kaheho guo no ni karia ga kiroko gukioka withi mathaa mangi ni gukorwo gugitanuka tamenya uri okirairie hau hanyuja kana ni urairie mwaki na mare maraire makihanika hau hanyuja ukugwa Gikuyu TV tuikwa mukire thiini wa tafaria ya Gikuyu TV ruci-ini ni ria kwajeta Kamau wa Nyaguthii handu-ini ha Gikuyu wa Kamau na mwangangi wa Kimani aria maikirie muthenya wa umuthi ndekira iratu ici nigetha ngoroge utereba thiini wa tafaria ino ni tafaria koragwo iri ya makereka meri thaa imwe thaa ici nginyagia ciagera thaa 3 cia kiroko na tamutugo thiini wa tafaria tukoragwo tukiambiriria na maria maraire ari ni mohoro ma Gikuyu TV thosho twako tukiingira thiini wa ngatheti citu na ikereka riu ringiria thaa 2 nginyagia thaa 3 tugakorwo twina ndereti na ringi ageni aria tungikorwo twina tungikiaga ageni tugakorwo tukigirira ndereti itiganite thiini wa Gikuyu TV gikwamukira thiini wa Gikuyu TV ruci-ini muno makiria muthenya uyu wa umuthi keriga kiumia na kumenyeria jeta Kamau wa Nyaguthii no thina be uko gitwaria kure wa Gikuyu Television ne thiini wa Facebook ya Gikuyu TV na ikoro ndukira ikite na like page yetu kwa tugitithania ikinya wa ikinya no bere ndareke twambiririe na maria mari thiini wa metha itu ya mohoro ruci-ini wa muthi nete muthenya wa ira ni kurarokire gutumuka kiagago thiini wa bunge ya Senate wari thutha wa senators iratu gukorwo magikio ngono makirikana ati ni marare na maundu marare na mena ucuke thiini wa county ciao. Senator wa county ya Bomet no Christopher Gato udomwe na murunae wa kuria county-ini ya Samburu no Stephen Reregwe na Cleopas Marala wa kurega Kamega maraikirio ngono guku magikuruhanio na ciko iria marakoretwo matafanĩtie thiini wa county ciao muno makiria kiumia githiru nake mwandiki twa mohoro kihingure mohoro maya ma Gikuyu TV ruci-ini na ripoti ino. Thutha wa kurarana haho wa guikio ngono ni maabitha borithi na aria maraire mathiũrũrũkĩirie nyũmba cia gũkũ Nairobi muthia seneta aratu ni meneanire kuri maabitha ya kiroko kia umuthi. Atatu aya aria ni Christopher Gato wa kaunti ya Bomet, Tubesi Reregwe wa kaunti ya Samburu udomwe na Cleopas Marara wa kaunti ya Kakamega meneanire kuri betoni ya maabitha borithi na aria maraire mambite maja ya nyũmba ciao niguo gukorwo makigia na mweke wa gukorwo makimaikia ngono. Speaker, we will not proceed today unless we have those three senators. If we have to sit on this table, we will sit on it. Because, Mr. Speaker, I am in this Senate. Mr. Speaker, I was elected in this Senate because one person who was a member of this Senate was found dead on his bed. Senator Mutula Kilonzo, my dad. And if it's not Malala, and if it's not Lelegwe, it's going to be me or you. Mr. Speaker, I want to tell the government of the day that no amount of intimidation will make some of us change our stand on this matter. In fact, what they are doing is making our resolve even more stronger. Wabere guikio ngono uma Senator Reregwe wa kaunti ya Samburu na uria thutha ucio muthafara wa kumuhundura kaunti-ini yake ya Samburu wambiriirio kuma guku Nairobi nigukorwo akiandikithia ndumiriri na honge cia kiugitiri undu uria ukorirwo ukiarahura mathuguta kuma kuri senators thiini wa giikaro gia kiroko kia umuthi bunge-ini ino ya Senate na thutha mutheri giikaro iki giakorwo gicugire gukorwo gitindikwo nginyagia mathaa ma miaraho. This is not about 2022 politics. It is not about who you support for presidency. I support President Uhuru Kenyatta. Those who are doing this, Mr. Speaker, I choose to believe are not doing it with his instructions. Mr. Speaker, the sentence I was finishing was just an appeal to His Excellency not to allow overzealous officers to taint his legacy. His legacy is not of clamping down democracy. He is a Democrat, Mr. Speaker. Mr. Speaker, the integrity and the independence of Parliament is, Mr. Speaker, on trial. Mr. Speaker, it is your choice this morning whether, Mr. Speaker, you are going to be subservient, Mr. Speaker, to the authorities that want to undermine the powers and, Mr. Speaker, the constitutional authority of this House, or you will be like
Speaker William Lenthal, Mr. Speaker, rule, Mr. Speaker, that this integrity of this house must be protected. Thutha ucio nake Senator Ragat wa kaunti ya Bomet na murunae wa kaunti ya Kakamega no Cleopas Marara nao ni macokire kwineana kuri mbuto ino ya maabitha kiugitiri kuria thutha ucio macokire gukorwo makihundurwo thiini wa kaunti ciao ari ni kaunti ya Bomet na kaunti ya Kakamega niguo gukorwo nao makiandikithia ndumiriri iguru ria thitango na iria itagukoretwo ikurikanite wega. Ona kuri uguo thutha ukorwo akiandikithia ndumiriri yake thiini wa kaunti ya Bomet ari na wakiri wake Noe Nelson Havi, Christopher Ragat ni acokire gukorwo akirekererio guikio ngono kwa aya atatu gukirio riri megwetereirwo gukorwo magicuka kura ciao thiini wa giikaro-ini kia bunge ya Senate, undu uria ukorirwo ukiarahura mathuguta makiria kuma kuri mwaho wa Team Kenya na uria ukoretwo ukiregana na mendikithia ma ugai mweru wa kigina muno makiria hari thirikari cia kimetura. Gikuyu TV Ruci-Ini Njĩta Kamau wa Nyaguthii. Nima tukiumana na riboti na leo riboti ile ikirirwo ritu thiini wa ciongo cieri cia ngatheti Ruci-Ini rwa muthi ngatheti ya The Daily Nation ikiuga Day of Terror, na yo ngatheti ya The Standard Ruci-Ini rwa muthi ikiuga Senate at the siege. Ni riboti cieno rikirumo no makiria ciigie kiaga kiria kinatumukire muthenya wa ira mathaa mothe kuma kiroko nginyagia mathaa ma hwaini kindu thaa 2 na kindu hau kwitha 3 kuria bunge ya Senate irakorirwo muthia ikiumba kamiti ya memba 12 ici ni tukuhinyia thiini wa ngatheti citu Ruci-Ini rwa umuthi. No hari riboti ingi na iria twina cio Ruci-Ini rwa umuthi ni ati minister wa ugima wa mwiri Mutahi wa Kagwe riu arauga ministry yake yamukirire gicunjie kia 15 gia kigina giothe na kiria giakorirwo gigitunganio kuri thirikari iri ta njira ya guteithiria kuhitana kinguki gia COVID-19. Kagwe aritie uũ thutha wake gukorwo agikinyia mbere ya kamiti ya ugima wa mwiri thiini wa bunge niguo akorwo agitariria muno makiria iguru ciigie kiega kiria gikoretwo bũrũri-inĩ wa Kenya kigie ati kuri kigina giakorirwo gikiungumio undu mwe na indo cia uteithio kuma kuri gitang'a kia bũrũri wa China nikio Jack Ma na gukorwo ikiungumio nginyagia bũrũri-inĩ wa Tanzania. Ona kuri uguo Kagwe akiaria mbere ya bunge ino ya kibũrũri kana kugeria kamiti ino ria utongorio ni mũmbunge mutimia kaunti-ini ya Murang'a wa Njiru wa Chege ni agithiti kine mĩario ino ya ati uteithio wa Jack Ma no akorirwo ukiungumio bũrũri-inĩ wa Tanzania akiuga ati ici nginyagia muthenya wa muthenya ni riboti iria angiuga ni riboti itari na uigiriki. Nake mwandĩkĩtwo mwana Sam Njuguna eno rikiru wa riboti ino wa ndeto kumbuka iguru rigie ndamathia ya ungumania thiini wa ministry ya ugima wa mwiri iguru rigie uguri wa indo cia gwithaitira kumana na kugwatwo ni virus ya COVID-19 oro undu umwe na ungumania wa kigina gia kuhurana na homa ino ya corona. Kiroko kia umuthi minister wa ugima wa mwiri guku bũrũri-inĩ Mutahi wa Kagwe mari hamwe na mwandiki mukaru ministry-inĩ ino niwe Susan Mochache magikinyia mbere ya kamiti ya bunge igie kigina na niguo gutheria kuri bũrũri iguru rigie ndeto ino. Is very calculated on modeling, again on modeling. This is the population of Nairobi. The population, by a certain, they factor in and say this is the growth of the disease that we can expect in Nairobi. 1 billion was used for buying PPEs, public testing kits, reagents, and things like that. And to date, we have not received all the documents related to those procurements at the ministry to facilitate. Minister Mutahi agitetera ministry yake kuria akorirwo akiuga ati ministry ino ndiri uigiriki o wothe wigie kigina gia kuhurana na homa ya COVID-19 akiuga ministry ya kigina niyo iri na anja ciegie ciuria ici. Value, then you put it in cash. In fact, it's written here in kind. It is there. In kind. When it says in kind, it means you did not receive any money, you received goods. For example, when you see Jack Ma there and you see Jack Ma to KEMSA, it simply means the reagents came. Where were they taken? They were either taken to Kemri or they were taken. Mwena-ini wake mwandiki mukaru ministry-ini ino Susan Mochache akiuga kigina gia ciringi bilioni 3 ni kiarekereirio ni ministry ya ugima wa mwiri kuri mathibitari ngurani na niguo kuhura njeki mihango ya urigitani. Mochache ni akiongerera kuuga ati ciringi bilioni 1.5 ciarekereirio kuri ruhonge rwa wendia wa mithaiga guku bũrũri-inĩ nĩruo KEMSA na niguo kugura indo cia guthima homa ya corona. That money is being held by KEMSA, and KEMSA will pay
once the work has been completed and delivered, then the money will be disbursed because it is there. On the matter of the 1.5 billion for the testing kits, also that the money was moved to KEMSA so that we are not caught up with lack of funds in the beginning of this financial year. So we are ordering to KEMSA, and as soon as again the suppliers who have been given the work or the manufacturers who have been awarded, of course, following the due procurement process. Na thutha wa ndĩrĩ ngĩkumbũka atĩ ũteithio ũrĩa waheanĩtwo nĩ muonjoria ũrĩ gatũ Jack Ma wakorirwo ũkĩendio bũrũri-inĩ tũrigainie na njĩra ĩrĩ kiriga, o ũndũ ũmwe na ungumania harĩ ũheani wa kandarathi ya ũgũri wa indo ici nĩ rũhonge rwa KEMSA. Mũtahĩ akiuga ũthuthuria mbaranginyo nĩ wambĩkĩtwo na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ndeto ciothe nĩ ciaumbũka. The agents came. Where were they taken? They were either taken to Kemri or they were taken to KEMSA. When you get PPEs from Chinese and they say they are making a donation, there is nowhere else to take them. We take them to KEMSA because that is where the storage facilities are. But you have to record where those things have gone. Otherwise, if you don't record, then how do you know that it is not Mutahi Kagwe? Was in his house. Yeah? Ndeto ici ciroka thikũ nini thutha wa arũgamĩrĩri anene rũhonge-inĩ rũrũ rwa wendia wa mĩthaiganĩrwo KEMSA kũrũgamio wĩra na nĩguo kũhe kamweke ũthuthuria mbaranginyo wĩgiĩ ndamathi ĩno ya ungumania. Rĩrĩ bũrũri ũthiĩte na mbere na kũhũrana na kĩng'ũki gĩa COVID-19, Akenya makĩroria maitho kũrĩ honge cia ũthuthuria gũkũ bũrũri-inĩ na nĩguo kumbũrania ndamathia ĩrĩa ĩng'etheire ministry ĩno ya ũgima wa mwĩrĩ. By the ministry and more importantly cleared by the World Bank have been paid, and to date everything that has come has been paid. So we are still waiting for them to submit for the outstanding payments because we have not cleared everything that was ordered through them. Handũ-inĩ ha Gikuyu TV niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Nĩ ngatho Sam Njuguna nĩ ũndũ wa riboti rĩu tũmũrĩke riboti kũna ĩgiĩ kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie minista ũyũ tikaga gũkorwo agĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ĩno ya mbunge. Andũ ana nĩ moritũ nĩ mĩoyo yao ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 marĩa marĩkĩte gũkorwo mahĩtũkĩte na gũkinyithia ithabu rĩa andũ arĩa makuĩtwo nĩ homa ĩno ya korona nginyagia mũthenya wa ira andũ 482. Ihinda-inĩ rĩu ithabu rĩa andũ arĩa marwarĩte mũrimũ ũcio rĩu nĩ rũgamĩrĩire andũ 30,335 arĩ thutha wa andũ angĩ 245 gũkorwo makĩnyitĩkana nĩ virus cia homa ĩno thĩinĩ wa ikereka-inĩ rĩu. 45 are males and 100 are females. The youngest is an 8-month-old infant and the oldest is 79 years old. Nairobi 149, Kiambu 23, Kajiado 14, Mombasa 10, Garissa 9, Machakos 9, Nyeri 7, Narok 7, Busia 4, Kilifi 3, Laikipia 2, Muranga 2, Kitui 2, Kisumu 1, Uasin Gishu 1, Kwale 1, and Tharaka Nithi 1. Kiambu, the 23 cases are from Limuru 6, Ruiru 5, Gikuyu 4, Thika 3, Kabete 2, Juja, Kiamba, and Kiambu Town 1 case each. Tukitigana na ripoti icio tũgũthiĩ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ atĩ gĩkundi kĩmwe kĩa hũnjia kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩmorĩtie MCAs arĩa mambĩkĩte mũtaratara wa kũhagũra speaker wa mbunge no Stephen Ndishu gũkorwo magĩteanĩria mũtaratara ũyũ amũrĩrĩtie ihinda rĩa ũreti wĩgiĩ no wĩna mahinya thĩinĩ wa kaunti ĩno no ĩndĩ nĩ ihinda rĩa gũtungatĩra Wanjiku wa kaunti ĩno ya Kiambu. Ahunjia aya marĩtie thutha wa matukũ manini thutha wa gavana wa kaunti ĩno ya Kiambu nĩwe Dr. James Nyoro gũkorwo agĩkinyĩrĩria atĩ speaker Ndishu ndegũkorwo akĩhagũrwo ona thengia mũtaratara ũyũ gũkorwo ũgĩthugundwo nĩ amwe a MCA thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Kiambu. Nake mwandĩkĩtwo wa mohoro wa Mwangi Enorikiru wa riboti ĩno. Gana na Reverend James Matheka wa kanitha wa Evangelistic Holiness kwambĩkwo kwa mĩtaratara ya kũhagũra atongoria bũrũri-inĩ nĩ njĩra ĩmwe ya gũthararia na kũhotomia ũthii wa na mbere. Gũkĩrĩ ũguo, Matheka nĩ aikĩtie ihoya kũrĩ atongoria a Kiambu gũteanĩria rĩendekithia rĩa kũhagũra speaker Ndishu. Inahuzunisha wakati muda umeenda na hii imekuwa ni kama roho inatembea katika nchi ya Kenya na katika 47 counties. Ile lugha inatumiwa sasa ni impeachment. Sorry to say this and sijui kama ni watu kusahau ama ni nini ama ni comfort. Muda umeisha.
tunaelekea 2020 na lugha ile tuko nayo kila pale ni impeachment. Alongside Dr. Ndicho, we are saying wakati umeisha na tungetaka tuulize serikali ya Kiambu wa concentrate na mwananchi, wa concentrate na kuendesha inchi. Wakati huu unaisha. Simama kama mmoja wetu ya kwamba tunasimama na yeye kwa sababu hatujaona kitu mbaya na yeye, tungekuwa tumeona tungesema. Rio ya Matheka ni yuketio na kayo kanene ni Apostle Francis Kilango uria ugete Ndicwara haguro ni gukorwo ndarugamire na Waititu riria haguragwo. Riendekithia ria kuhagurwo kwa Ndicu riatwarirwo bunge-ini ni MCA wa Kiundani Ngugi akimukuruhania na ungumania, uhuthiri moru wa wabici na utongoria utari na uigiririki. Na sisi tuko na msimamo mmoja, kwa sababu hatujawahi sikia uporaji wa fedha kupitia kwa speaker, kupitia kwa governor ambaye ako. Tuko na msimamo na tunasimama pamoja na Bishop Ndicu, speaker ambaye ameokoka, ni mwenye haki, anatekeleza haki na anafanya haki. Muthe wa Juma, Gavana Nyoro ni atianirie riendekithia ria MCA aya kuhagura Ndicu na kuga hinda ria gutungatira muingi wa Kiambu ni nini, noguo kwagirwo gukorwo na urumwe gatagati ga atongoria. But I want to say this: there is no room for any impeachment in Kiambu County. We have less than 2 years remaining. Tarehe 8 mwezi wa 8 2022 tutakuwa tumeenda uchaguzi. Leo ni tarehe 10 na ngapi? 15. Kwa hivyo tumebakia less than 2 years. 2 years tutaenda kutafuta maspika au tutaendelea na maendeleo? Hiyo kitu imeisha. I want to encourage and really talk to our MCAs. Tufikirie vile tunafanyia watu. Hizo barabara ziko. Hiyo ndio maneno ile ya maana. Hii maneno ingine, hakuna mtu wako perfect. Even me, I'm not perfect. It's only God who is perfect. Mwena-ini wake, Reverend Ngugi Gatonga ugete Ndicu ni mutongoria wina buigiriki no gwagirirwo kuheo mweke wa gutongoria nginyagia tiri haikireka ria utongoria wake wa miaka 5. Ninamjua kama mtu ameokoka na mtu anjawai kukula hata ndururu ya mtu. Taratara wa kuhagura Ndicu uhariirio muthenya wa rucio bunge-ini no ya Kiambu. Ngiribotera mohoro ma Gikuyu TV, Njitikaga Wambui wa Mwangi. Ni ngatho Wambui wa Mwangi, riboti ya gututirihira mohoro maya ma Gikuyu TV Ruci-Ini ni ati kwiragwo rucio rwa bururi rukoragwo moko-ini ma andu ethi, kuna ni makoragwo mena thakame njamuku kana ina mayo makiria ya kurehe maundu ma uthii wa na mbere hamwe na uthunduri wa maundu matiganite wa kiriu miturire-ini ya Kenya. Giki nikio gitumite kana iki nikio gitumi kinene gitwerekeirie thiini wa gicigo gia Gatundu ya Rugongo, na kuria turacemania na imwana igiri cia kirathi kia form 3 na iria ikoretwo ithundurite mashini ya mwanya ya gwithamba moko ta uria mwandikitwo wa mohoro Sofia wa Mushiri arahinyia. Ororeri bururi uthiete na mbere kugumirwo ni murimu king'uki wa COVID-19. Ithuĩ ta ceceni ya Gikuyu TV nitũgwikinyetie mwena wa Acura Kiganjo Gatundu ya Mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, na ndikuria turacemania na Kelvin Kimani ũndũ ũmwe na Patrick Kibe arĩa mathondekete mashini ya gwĩthamba moko nĩrĩra hũthĩra thitima. Patrick Kibe na nĩtũhotete gũthondeka mashini ĩno ya automatic hand washing machine kana sanitizing machine. Nĩrateithĩrĩria sana kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19. No mundu no moko araiga tu koguo disease kana virus ici cia COVID-19 ni hinya muno cingi spread. Mundu no moko tu araiga. Ciana icio na thengia wa gukorwo matathomeire wĩra ũyũ, kuona atĩ marĩ kĩrathi kĩa form 3 nĩ matarĩirie indo na njĩra iria mahũthĩrĩte gũthondeka mashini ĩno. Ha hena mbao, cardboard, IR sensor na DC motor. No na thutha wao gukorwo mathondekete mashini ĩno nĩ mahotete gũthondeka indo ingĩ ta mahũa marĩa maragucĩrĩria maitho ma aikari a gĩcigo gĩkĩ. No tũhotete gũthondeka indo ta ici mahũa marĩa maragũrwo nĩ andũ ma kũigĩrĩra metha-inĩ, na tũtiraikara indo mũciĩ, nĩ tũrahota gũthondeka mahũa ta maya na plastics, cuba cia plastics hamwe na bags
turahota twina hoti wa guthondeka nginya mahua. Oho ciana ici nĩ irekereirie ndũmĩrĩri ya mwanya ya gũtara arutwo makĩria mahinda-inĩ maya marĩ mĩciari ta njĩra ya kwĩgita homa ya COVID-19 na kũmoria matige kwĩyananga na ũnyui wa vangi, ndawa cia kũrebia, ũkui wa mahu ũndũ ũmwe na ihiko cia tene. Ngeigerie kũnyua ndawa cia kũrebia kana vangi, mũndũ arutithie kĩheo gĩake wĩra kĩrĩa hetwo. Tũngĩenda kwĩra mbeũ njĩthĩ kana arutwo arĩa thaa ici me mũciĩ ta ithuĩ merutĩre gũteithia bũrũri ka mĩciĩ makorwo na rĩciria rĩrĩa mangĩguna bũrũri kana o megune o wenyewe na irĩtwa rĩa marakĩoha ndawa matige kuoha ndawa matige kũhenereria. Aikari a gĩcigo gĩkĩ matitigĩtwo na thutha harĩ kũgathĩrĩria na gũkenera iheo cia ciana ici na gũtetera thirikari mateithĩrĩrie kuona atĩ mangĩhũrwo njeki no mahote gũthondeka macini nyingĩ na ikorwo ikĩheanwo kũndũ gũtiganĩte ta thibitarĩ-inĩ. Nĩ tũkoretwo tũgĩteithĩka mũno nĩ tondũ wa hand sanitizer ĩno nĩ tondũ nĩ koretwo ĩgĩtũteithia wega mũno na nĩ ĩteithĩrĩirie mũno tondũ ha nduka-inĩ yakwa nĩ haragũrwo mũno tondũ andũ nĩ marona matingĩtambania virus nĩ ũndũ wa gũkorwo matirahutinda makĩhutia no kũiga moko tu mũndũ agethamba. Nyamũ ĩno nĩ njega mũno na no ĩteithĩrĩrie andũ aingĩ nginya kwĩgitĩra virus ici cia mũrimũ ũyũ wa COVID-19 na gũngĩhotekeka atĩ thirikari no ĩhote gũtonyerera gatagatĩ na gũteithia mbeũ njĩthĩ nĩgetha monjorithie iheo iria menacio. Turoria thirikari tukoria mũmbunge witũ Mheshimiwa Moses Kuria nĩ tũĩ nĩ arutĩte wĩra mwega ũrĩa tũngĩhoya nĩ okorwo nĩ indo ta ici equipment indo ta ici atuĩke agũtũ provide. Tukenete nĩ ciana ici irehoya youth ĩno nini tũgakena nĩ ũndũ wao ithuĩ na ithuĩ tũngiuga Ngai witũ amũrathime. Nĩ ũhoro mwega na wa mwanya kuona ciana ta ici cia thukuru igĩthondeka macini ya magegania na ya mwanya teno kuona mahũthĩrĩte ũtaramu mũnene gũkorwo magĩthondeka macini ĩno na kũrĩa morĩtie thirikari ĩkorwo ĩkĩmateithĩrĩria nĩgetha makorwo magĩthondeka macini ingĩ nyingĩ ta ici na ikorwo ikĩheanwo matũra-inĩ matiganĩte itemi-inĩ rĩa kũrũa na homa ĩno ya COVID-19. Ngĩribotera Gikuyu TV kuma itũra-inĩ rĩa Sura kĩganjo Gatũndũ ya mũhuro niĩ njĩtĩkaga Sophia wa Mũciri. Atho Sophia wa Mũciri na mbere kugĩte nĩ Gatũndũ ya rũgongo no nĩ Gatũndũ ya mũhuro gũcũnge mũhira no ĩyo report nĩ kwamba gũtwĩkĩrĩra bakwĩro harĩ marĩa mahanĩkĩte thĩinĩ wa mĩthaitũ ya mũhuro ya Gikuyu TV mũno makĩria thĩinĩ wa tabarĩno ya Gikuyu TV rũcinĩ ngũriũro rĩngĩ no tũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩaranĩria na tũkĩhinyanĩria ciĩgiĩ bũrũri ũrĩa ũhana mũno makĩria mahinda-inĩ maya kũgerera harĩa Gikuyu Television. Ĩyo nĩ page itũ ya Facebook angĩkorwo ndũraikĩte no hinya ka button kau ga kũrike na ũgĩtige woni waku hau na tũkorwo tũkĩmũrĩka imwe kana mamwe ma mawoni maku tũgĩthiaga na mbere na tabarĩno tũgĩcokeria tũkorwo tũkĩhinyia marĩa me ngathĩti-inĩ na njĩra ya ũkuhĩ mũno makĩria ngathĩti ya The Standard ũndũ ũmwe na ngathĩti ya The Daily Nation ũguo ndũgathiĩ haraya. Gikuyu TV, mũrũri wa Mũgikuyu.